God. Ni wega kwambararia Ngai, ni wega gutura wihokete Ngai. Ni mahinda mangi mega Ngai witu atunengereirie. Ni ngwiraga kaingima ati ni wega ni tondu nie Ngai ni anduite wa gutigara nawe ugutigaria nigetha tuhote gwitikira kwambararia Ngai. Ni ihinda atuhete nigetha ni tondu tutire turahota gukinyanira uria Ngai witu endaga. Koguo ni wega ndirutanirie nawe wirutanirie utuike wa kumukenia utuike wa kumwika uria we mwenyewe agwathite wike. Noguo ni atiri ni kumugoca na kumucokeria ngatho icio ni tondu riria wa mugoca ri arauga ati nicio irio ciake. Koguo ni ihinda ringi riega ria gwitikira gucokia ngatho ria gwitikira kumugoca ona gutari atia ni tondu Ngai witu ri gutiri hindi we atahingitie gutiri hindi atari mwihokeku ona ngikorwo undu ucio urona wetereire muno tutari urakinyanira ririkana itikira gucokia ngatho ni tondu ni urakinyanira riu niria Ngai witu we atuika kiambiriria giaku na riria riothe ukuhota gutwarana nake mahinda mothe we uri hao ni tondu Ngai we wiki nowe wagiriire ni ngatho. Bwana asifiwe. Rekei tuhoe nigetha twambiririe. Baba mwega thiini wa ritwa ria Jesu ni mahinda mangi mega warikia gutunengereria na nigetha baba tukwambararie na tukugoce tukwire Ngai witu ni thengio na ni wagiriire ni tondu iguru ria maundu mothe we wi Ngai no gutura wi Ngai nduinainagio ni undu kana maundu maria mari guku monekaga thi ni tondu Jehova we wi Ngai no gutura wi Ngai na gitumi giaku kiega thiini wa ritwa ria Jesu ni tondu Ngai we wi mwega. Thiini wa ritwa ria Jesu ni ndakugeithia mwiroreri na muthikiriria wakwa o ringi ni Evangelist Phyllis Nyambura kuma Rwai ni ndoka na nigetha tunyitanire kana turianire mugate uyu baba mwega arikitie gutunengereria na nigetha andare na agutare anunge na agurunge nigetha tuhote kumwambararia na tuhote gukinyanira ni tondu hihi no ngoro ringi ni ndiramwambararia no njira iria ndiramwambararia nayo baba ndari aretikira ko ndari arahutika niguo no nigetha ati kira kuhutika ni undu uria nie ndirenda kumwambararia naguo no nginya njitikira guikara nginyo-ini ciake njitikira guikara hau hake hatheru nigetha hote kumukenia we o uria we arenda thiini wa ritwa ria Jesu na koguo ni tondu tu ni tui Ngai we mwenyewe ni Ngai mahinda mari mothe na ndungihota we gutuma ati we tiwe utumite atuike Ngai ari o Ngai ni egutura e Ngai ni egutura hindi ciothe athamakaga ari o Ngai ni tondu ni aguthamakiire muthenya nyoyo wa umuthi na agathamakira mathaa maya ni tondu wa uguo ri ni wega kumwambararia ngamenya atiriri ati ni mahinda mega ni tha ciake cinginyiire ni maundu make mega marikitie kuhanika ni tondu ngamenya ni ati nie ndi mwega na ugima mwega wa mwiri ti ati tondu ni njikaga wega ti ati tondu nie ni nie the best ti ati tondu ni ndirutagira muno no ni tha ciake iria inginyiriire muthenya uyu wa umuthi ni tha ciake igukinyiriire muthenya uyu wa umuthi we uraigua ugitangika ngoro we uraigua wetereire kahinda karaya ma we uraigua ati Ngai ni akwirire na ma Ngai witu ti wa maheni kiria akwirira no nginya akunengererie na koguo ni wega guikara ugwitie wega wake guikara wi thiini wake nigetha kiria giothe aretikira kiria giothe we uramwitikiria nikio menye kiria igukinyagira na ni ndikitie kumenya atiriri ati ona speed iria urathie uratwarana nayo ona Ngai ri iyo noyo gukurathima nayo iyo noyo gukuhota gukinyukithia ngathi wengi ni tondu ungienda gutwarane nake wega noguo guguthie gutiri undu ungi ni tondu we Ngai ndatiganagiria mwaki mundu wake mutheru mundu wake muthingu no ni ekaraga hari we no riria tu we ukuma njira-ini ciake ni tondu we niwe umaga nie ni nie nyumaga njira-ini ciake no muthenya wa umuthi ni tha ciake itukinyiire na koguo agaturirikania o ringi ni wega guikara turi njira-ini ciake na ni wega rimwe kwitaga kamucemanio no keyuria atiriri i hihi uria ndireka ri niguo Ngai witu arenda hingie i riu uria ndireka ri niguo Ngai witu arenda njike i riu uria ndiraria ri niguo Ngai arenda njuge ni tondu no ngorwo ngiaria no mothe magakorwo me magigi mbere yake ni ati matu make ri matingitikira kuigua ngiruta magigi no ni atiriri ni ndingwenda kanua gakwa maitho makwa matu makwa na kiria giothe kiga kiria giothe anengerete kimugocithie
make ate maitho ne makuona na kokanua ne kakwaria maturi ne magugithikiriria no koguo ri guturi gutingiruta wira wa ritho na rio ritho ri ritingiruta wira wa rurimi na ruo rurimi rutingiruta wira wa iniuru bona sifiwe ndirenda kuga atia ni atiriri haria wiikarite ri haria ngai akuigite ri position iria ngai akwirire wiikare ri ni tondu riria wahonokire riria warokoragia ngai riria waririo ni ngai mugambo uria wakwaririe ri ni akwirire atiriri mwana wakwa ikaraga haha ngiuka ri haha niho ndigukoraga bwana asifiwe no riri hihi nginya mahinda maya ri kuma hindi iyo kana kuma ruciini ri kana kuma o riria riothe o riria we ui mukurikanirite na ngai kiriko ri ni nyumite njira-ini ciake ni ngereire njira-ini yake itekuogoma angikorwo niguo ri ni ma ni batie kuhera na ni batie gukorwo ngira ngai athambie na thakame ya jesu no ni tondu woguo ri ni maithuothe turiehia na tutiri akinyaniru no ni wega ugeragie gwika uria ngai witu arenda wike geria guikara njira-ini ciake geria guikara watho-ini wake ni tondu utari watho-ini wake wendo ri kindu gikuohete na koguo kindu o giothe no giuke na gigwike uria gigugwika bwana asifiwe no ni tondu woguo ri ngai ni ari tha nyingi ni tondu ni ahuthagira nyimbo no ahuthire ikuhunjirie no ahuthire ndungata o yothe ikuhunjirie kiugo kiria kuruta ri gikorwo niwe kioro niwe kirarongoreria nigetha we witikira kuigua thiini waku uguo ndirariria ri niguo kuri na ngikorwo tiguo ri ni njoke njira-ini ciake angikorwo tiguo ri hote guthondeka haria njumite haria njihititie bwana asifiwe na koguo maita maingi ni tutetaga ni maria ndirona maita maingi ni ukoraga ukiaria miario itarakenia ngai maita maingi ni ukoraga ugika undu uria utabatie gukorwo ugika mbere ya ngai bwana asifiwe nie ndita mwana wake ri nake e baba witu ri koguo ni batie kumurisembo ni batie gukorwo na characters o ta iria we mwenyewe ari nacio riria aririe akiuga atiriri ni nyonete mundu wi ngoro ta yakwa ri aminaga atia mundu uyu wetagwo Daudi kana ndungata ino yaitiririo maguta ririkana ari muthamaki muthamaki uyu ri ni ahotaga kuhingia watho wa ngai ona ngikorwo ni tui maundu maria ekire ri ngai ndatindagirira ni tondu riria ukuhota kwiribariba ukire ni tondu mundu ni agwaga na wagwa ri ti ndugutura hau koguo riria wamenya uguo na wamenya nduri mukinyaniru maitho-ini ma ngai ri itikira kwira ngai ni wega na ihenya muno makiria undu ucio utaneyumba thiini wa thi wa kiroho ni tondu yeyumba ri uhoro ungi naguo ri niguo ukaga maita maingi twakorwo ni tuthiaga na riria andu athiite karugendo uguo ngakora ni ndatiganire na ngai wakwa no ndiri ndamenya mwana asifiwe riria athiite thabari ndaya ri niguo ndigerais kana riria ndiona kiundu fulani ri makombe ni mokaga tondu riria ugutigana na ngai ri ngai ririkana ngai akoragwo akwirigiire na riria akwirigiire ri ni hari na we wi thiini koguo gutiri undu ungigukinyira riria ukwirigurirwo ri na niki ngikwirigurira ni kwaga kuhingia watho wa ngai o uria we ui kwaga kuhingia mathani make o maria we ui koguo ri riria wairigurirwo ri gutiri kindu gitegutonyera hau bwana asifiwe ngoma ndabataraga kispace kinene ndarabatara dirice bunjwo karimo kanini tu ni akuhota gutonyera no menye mutwe riria ukuingira na mamwiri wothe ni withiinie ni tondu riria we ngoma aka ni ukuhota gutaukwo ni maguo tiguo ndirari ona ni wiiguaga tora igua heho ni wiiguaga he kindu gia kwirigurira na makiria yoguo ri ukaria raizi ori muhaya anga ndiri njira-ini cia ngai ni tuthiaga muno no ugakora ni warialize ukigacoka gucokerera ngai ikoragwo i process ikinene bwana asifiwe na handu wa gukinya uhoro-ini uyu wa process ri nikio ngai okaga mbere na agakwariria mbere nigetha ndugahote kuma njira-ini ciake no wiikare ukindiritie njira-ini ciake ririkana ni hari ihoya jesu arutire arutwo ake akimera atiriri ndongoria ndiriugaga atiriri we mwathani ithe witå rä igå rä riaku nä rä amå rwo na kiuga atä rä rä we ndågandware no ndå kandware magerio-inä mwathani witå nä mwega na mwä hokeku nä tondå kä rä a wa må hoya å mwä tä kä tie no mwä tigä nä kä o kå nengagä rä ria na koguo ndegå gå twara magerio-inä nä å kå hota kå igerio rä u rä gå kaga
no hote kumenya uri overcome na njira ya uku overcome nayo idea ya kuwekera ni ukuhota ku overcome bona asifiwe na kogu agikoro henda igeri uri ukire kana heki gara ni ugigukite ri nawe wetekira kuria ngai ni tondu rimwe to guthiefua gwika undu gucovu undu na for example ni tuge ni dona ni dona mutu ni twasemania na mundu o murata wakwa kana neighbor kana onao na mundu cio ri ni anjariria kiugo gitari kiega na ni ndaigua ngoro yakwa tengithuguta ni tondu kiugo kiria anjariria ri ti kiugo kiuma na ungai na ti kiugo kiega no to koro wikigeranio-ini to koro we wikarite hau ni kigeranio-ini uri we urauga ati ndina ndwari-ini ni ndina thina munene to gukorwo ni kigeranio-ini uri nduitikire kuhituka kigeranio giki muthenya uyu wa umuthi nduitikire kuhituka na njira iria yagiriire ni tondu o we ngai we mwenyewe no we ungihota gukuhitukithia kigeranio giki bona asifiwe ndugetikire guikara oro uguo tu itikira kuria ngai ni tondu undu uyu ni woka ri mundu uyu ni anjaririo uri ni ndekwo ni ciana ciakwa ri ni ndekwo ni muthuri wakwa ni mutumia wakwa ri ni ndathie ni ndatongana na maundu ni ndathie nyuma kanitha-ini mwathani ngikurongoria no ngithie gwakwa ri ndakora nyumba ni hinge mwathani wakwa ngwika atia itikira kuragia na makiria ya mothe woria ri ti kuria na kwehera oria na wikare hau guthikiriria egugucokeria atia ni hari na bata na uria ngai atwaragiria ni hari na bata na guthikiriria uria ngai araria ni hari na bata na guikara na uria ngai arakwira taririkana Iburahimu riria aheirwo mwana after guikara ihinda inene ri ni aheirwo mwana na mwana uyu aheo ri ni atuikire gikeno giake niguo no mwathani kana ngai oro uyu ri ni ukamwira atiriri ndutira igongona kiria ri nakio ri o mwana oro uyu aheirwo kana kamwe tu no kana gaka ri niko athie nako gukaruta igongona itarora nie ni njuragia muno kana kaigua ngoro-ini yakwa riria ndeciria uhoro ucio ni tondu Iburahimu ri ndathire guthie kwi mutumia wake Sara itondu mwana wao ni waona Sara no ndambire guthie gwi Sara ariwe mutumia wake kumukonsola ati ni wega nyambe thie ngarute aca mugambo wa ngai wa gukora ugukoraga we wiwe we wanjiku wiikarite hau we muthoni wiikarite hau we kamau we wiikarite hau uranji ndorera mugambo niwe urakinyira na koguo ni wega gutua matua maria mari mega na mumanite na kuri ngai ugika maundu maku ri ugika undu uria ureka ri ukiambiriria gwika ri ona biacara ni wega kuria ngai kana ino niyo batie ni gwika mugambo wa ngai ni uri bata muno na nä kä o hä ndä ciothe ä tä kä ra gå thikä rä ria ngai na wathikä rä ria ngai ikä ra nio kä u nä å kå hota kå hä tå ka na wakä hä tå ka nä å kå hota kwambatä ra revo ä wengä bwana acibiwe nä wega gå ikaraga hä ndä ciothe å kä å ragia ngai haha ngwä ka atä a ngå thiä atä a nyonä rä ria haha mwathani agocwo koguo rä niä nä ngwendaga kwarä rä ria å horo wa gå cokeria ngai witå ngatho nä tondå gå tarä ngatho gå tirä å ndå å ngä ona ngai angä korwo kana å ngä korwo nä å hoete ihinda inene no kaigua ngai ndarä araria ti atä tondå ndaraigua no tondå ihinda rä a kerä tirä rä rakinya no wä tä kä re tu å thiä å må cokerie ngatho na ma no nginya kwarä rie na ma no nginya å ndå å ngä mwerå wä kä ke bwana acibiwe nä ihinda rä ngä rä ega rä a gwä ka å ndå å ngä mwerå rä a gwä ka kana kå garårania maåndå mau å rona bwana acibiwe itikira gucokeria ngai waku ngatho ni undu ucio wi naguo kiworona ta wetereire muno ri kiworona kana ni kwaga wagite mwana ri cokeria ngai ngatho niguo mwathani na mundu uria wi muoyo ni ari na mwihoko mwathani agocwo na koguo ni wega gucokeria ngai ngatho na riria uracokeria ngai ngatho ndangigukirira ona hanini na ndangä gå tiganä na nä kuona nä mwega weka na gå tirä må ndå tendaga gå cokerio ngatho ona nä å ngä å ka å njokerie ngatho nä ngå kena må no no ngai angä cokerio ngatho na kene rä ti ta må ndå koguo nä harä na å ndå å kå garå ka nä harä na å ndå å gå cenjia nä harä na å ndå å kuona nä ma å ndå å yå nä wacenjia ti toguo nyuma bona cibiwe ä tä kä ra gå cokeria ngai ngatho nä ihinda rä ngä rä ega wakorwo hoete ngai thäinä wa ndå ucio å ragerera na ndå rä å rathira ndå gakue ngoro cokeria ngai ngatho nä guo nä tondå ndå ä nä kä geranio kä rä kå gä kä å rä thä inä wakä o ti gå teta
thie na gatho mucokerie gatho mwere ni wega mwathani ni undu wa undu uyu ndiragerera ni wega kai ni tondu ni uni sustainate thiini wa undu uyu ni wega kai ni uhete grace ngahota kumiriria thiini wa undu uyu bona asifiwe na mundu wiriirwo ni mwega ndahana totari mwirire koguo ngikorwo kai ni akwirire ni agukunengereria mwana ni agakuhe mwana no nginyagia agakuhe mwana ni tondu ngai witu ni ahingagirire kaniro ciake no ukuhirikia atia angikorwo nie ni hoete muno ri ngai andathime andute haha ndiri nyumba-ini no ya gukombora ri andware nyumba yakwa thiini iri itari komboraga ri anjige handu hakwa ri gutiri undu ngai atangika no ni riri angikorwo ni uhoete muno ri na ngai ni aiguite ti kuga ndaiguite itikira gucokia ngatho iyo ni njira ingi ya gutuma ngai akwaririe na kumenyithia uria arenda angikorwo undu ucio urahoya no korwo tiguo ubatie kuhoera ni tondu ihinda riu tirio rikinyite ri undu ucio ndinauga atiriri ati ngai ndagagwikira no ni aragwikira after kumenya njira iria njega ya kumuthie nayo nigetha ahote gukwaririria bona asifiwe uguo no nginyagia witikire guikara njira-ini ciake witikire gutarwo ni mandiko mega ma ngai wikare hari we nigetha we utuike wa kurokoria ngai na nigetha uhote kuigua mugambo wake na riria wamuigua wa wathikira ri nawe ni ukuhota gwika uria ngai witu arenda na ngai utuike wa kumukenia hindi iyo Ibrahimu ambatire na murwe ri na agithie kumuruta igongona ona murwe wake ni amuragia atiriri ni twagithondeka handu ha kurutira igongona no mburi iha ya kurutira igongona mwathani agocwo ni hari na witikio munene na ni hari na gwathika no ni riri ndamaindire maundu mau ni athire agicokeria o ngai uyu wa mwira koguo ni hari nginya gwathika ni wega gwathika ndukende kumenya atiriri ati ona ndoraga mwana uyu ri guguthia atia ni tondu ndeyuririe uguo no ni athire na akiambata kirima na agikinya no riria aigiriire mwana wake na ndari na second thought koguo ri wira-ini wa ngai ri maundu-ini ma ngai ri ndutigage gukorwo na second thought koguo ni wega guikara ndi angikorwo ndaamua umuthi ni ngatho ngucokeria ngai tikuga ati tondu ni ndona kaundu kangi gatuma njoke na thutha gatuma ngoro yakwe iigue tayaga gukorwo na kirigiro ringi ri kana mundu ngioka nduta ahanite kunduta wega-ini wa ngai ri ndigwitikira kundutwo wega-ini wa ngai no ni nguikara hau hari ngai ona kana kiria njiriire gigutiki miaka igana atia ni nguikara hau na makiria ya mothe ri ndimwire ni wega mwathani ni wanyonirie undu uyu ni wega Jehova itikira kuingira njira-ini cia ngai na ngatho itikira kuingira ihingo-ini ciake na ngatho umucokerie ngatho amburuga mihoya ri uhoete makiria ya mothe ri wina ugima mwega wa mwiri we wi hau igitanda-ini ri ngai ni akuigite ni tondu nduri bururi-ini uria ungi ni urahota kuigua na ngikorwo ndurahota kwaria ngai ni agutume warie muthenya uyu wa umuthi itikira kuigua ngai no umucokerie ngatho ni wega ngai ona ni undu wa ndwari ino ni tondu ni njoe ndwari ino ndikunduta muoyo no ni gutuma ndure njokosaga ritwa riaku na ndure ngucokageria ngatho na ni gugukinya uguo ni tondu kiria giothe watamuka na kanua gaku ni kiumbikaga na ni gigakinyanira bona asifiwe rurimi rwaku ni ruri na uhoro wa kurathima ni tondu riria riothe kwiyariria undu mwega njitikie undu mwega na njire ngai nie ni nguona maundu mega na ma ni ukuona ni tondu we ni wetikia na wandikire uguo na kanua gaku ni ukuona koguo riria ndathie mbere ya ngai na ndamucokeria ngatho ri nake ngai ni egutuika wa kunjihugurira na atuike wa kundora na tha tha ciake cituike cia kunginyira bona asifiwe rekei tuingire thiini wa mandiko mari thaburi itikira gucokia ngatho ni kiria wi nakio itikira gucokia ngatho ni kiria giothe ngai akunengereirie itikira gucokia ngatho na ni gukorwo ni urathie itikira gucokia ngatho ona guo uhana ni tondu ni ngai uragocithia angikorwo ni witikitie na ni ma ni witikitie ngai ari thiini waku mucokerie ngatho ni gukorwo na korwo ni umenyanite nake no tha tu akuiguirire ukorwo tu umui ni tondu ni emenyithagia kuri aria arenda mamenye ni tondu ngai witu ni mwega na mwagiriru cokeria ngai ngatho ni gukorwo ona wina nguo iyo imwe tiga kurora igiri amba urore nguo iyo imwe ucokie ngatho niyo ni tondu nduri njaga
ucio wewe na gia kuri umuthi nime nigetha ndina gitire kindu kingi no cokia ngatho ni tondu ndonarara uguo bona sibiwe ni kuri no kiuraririe uguo no kirahana ro uguo thikiriria rwimbo ruru rwina gwatirire na manikia makaria gwikire na manikia ma nikia makaria kuna kwa gwikire ni tondu ti kawaida gukira na gukoma kuongera mira kitine na kuona toro na manikia ma ate ni kuri no ki wina mwana we urahoya mwana kuri no ki wina mwana kuri we urahoya school fees ya gwetha uretha school fees kana urera ngai akuhe school fees ni getha ucokie mwana waku thukuru ni igatirwo muno kana nduri na handu ungitwara ni getha wone school fees no we uratetia ngai ukimwiraga ni akuheire mwana na ndakuheire school fees bona asifiwe ni wega muno wi mbere ya ngai ugathugundaga kana ukamba gwiciria niki ki urera ngai ni tondu we ririkana kwina ungi utari na mwana utari na mwana bona asibiwe aikarite miaka miingi agietha mwana na ndanenda muri nginya umuthi uyu na no aturite bona asibiwe ni kuri na ungi urera ngai atiriri na mamwathani ndukihe mbeca ngagure iratu wi mwega we urera ngai ukagure iratu ni tondu ona no uthie maguru bona asibiwe no ririkana ni kuri na ungi utari na maguru mau bona asibiwe cokia ngatho ni kiria wi nakio cokia ngatho ni kiu ngai akunengereirie cokia ngatho ni uguo ngai akumbite cokia ngatho ni gukorwo ati ona njuire ciaku ni imeraga bona asibiwe ni kuri na ungi umunyukaga njuire o hindi athie onethaga kindu ona kana gitambaya gia kwihumbira ni tondu njuire ciake ni ciamunyukire ndari nacio bona asibiwe cokia ngatho ngai witu ni akururetie ni kuri ona uri ati ona ngikorwo ni agire maguta ma kwihaka ni kuri na ucio ni agiire kana ni aruretio ni ngai we mwene bona asibiwe rekei tutigage gukua maundu me ma kawaida ni wega gucokia ngatho ni kiria wi nakio wona wokira muthenya uyu na wawonari itikira gucokia ngatho ni tondu ngai witu nowe wina gitumi kiega uria ngai atumire ndakawone muthenya uyu ri ngai hindi iyo ni tondu we ni agutigirie na wina gitumi kiegari ndari mundu ungimuria kiuria ati niki giatuma ng'ania thie na ng'ania ndanathie bona asibiwe no ni tondu we ni onete kwagiriire ati nie ni he bata ndigaria we munjindoreri nigetha ndigocithie nawe koguo ni hari na undu wa kwigocithia reke ngai witu agocwo ari thiini waku bona asibiwe reke ngai agie na gituro thiini waku no kwambia atia riganirwo ni mothe maria uragerera riganirwo ni mothe maria uhitukiire riganirwo ni mwaki ucio uraigua ta uragucina riganirwo ni ndwari uyu wi nayo na witikire gucokia ngatho ni hari na mundu njui na mundu ucio ni ari murwaru muno na mutumia wake ari muthuri mutumia wake ri ni amutiganiirie thibitari ni tondu ni onire ona ndarahona no riria mundu ucio aikarite hau na akiona nginya ndagitari ni ciaga mwihoko wake ndirenda gukumiriria wewe thibitari-ini we utiganiirio mahinda maya na gutiri mundu wanyu ukagukurora wewe ikarite kuu ona prison ona gutiri mundu umenyaga kuria kiria wikaga ona gutiri mundu uri woka gukunjuria hari ngai witu ni aroka gukuhingura muthenya uyu wa umuthi ni aroka kuohora icegere iria wohetwo ni ndaimono ni tondu muthenya uyu ni waku we wigwatire mucokerie ngatho wambararia ngai mwira tu ni thank you mwathani ni gukorwo ndi haha ndi thank you mwathani ni gukorwo na ndi uguo ndi thank you ngai ni ndohirwo na nginyitwo guku no ni njui muthenya uyu wa umuthi ni uroka kunjohora mwathani muthuri ucio ri riria atiganiirio na ni onire mundu ni amenyaga andu maga mwihoko nake na magithie no riria mathire ni ambire ni agocire mwathani thiini wake ni tondu ndakihotaga ona gukiaria ni agocire ngai thiini wake na riria agocire ngai uyu ri ngai ni atumire muraika wake na agiuka na akimuhonia bona asibiwe koguo riria wacokia ngatho ri ni gukoragwo na spidi nene muno thiini wa muturire waku na ni ukaga kugaruranirio muturire ni kiria utauma ri kiria utauma agatuika wa gukunengereria ni uri wacokia ngatho cigakinyira ngai ugakora kiria onetu utekuhoete ni akunengereria bona asibiwe akunengereria kiria ukuhoete na kiria we utekuhoete koguo ni akuiyuriria gikabu giaku bona asibiwe
ngai aroto kinyeria hau ni tondu kume muthenya wa muthe ni twamenya ni kaba gucokeria ngai ngatho ni kaba kugoca ngai mahinda mari mothe ndekerwo ndu uyu reke ndige gutetania thie kuona kiria kingi asa reke nyambe thie ngacokie ngatho ni tondu ngai ni arabatara ngatho na tarabatara nigetha ati atuo ngai asa ndirabatara ndimucokerie ngatho nigetha nie hote kumukenia hote guikara na uria we arenda bona asifiwe ni tondu ni ndaigua ngoro-ini yakwa ni anjikiire ni ndaigua ngoro-ini yakwa ni ahotete kunjikira maundu maingi ni ahotithitie guika maundu manene itangiciririe no hote ona gukorwo na famiri no undu wa gucokeria ngai ngatho tiga kuona ati mutire na kindu gia kuria tiga kuona ciana ni iremire muno asa cokia ngatho ni mwana ucio kwaga gukorwo no ngatho tuitigarite wire ngai mwathani ni ndagucokeria ngatho ni ciana ici waheire nigetha ngai atuike wa gucigarura ri no kinya wambe uthie njira-ini ciake na nigetha umathie kirira giake uhote kumenya kiria ngai we arenda bona asifiwe riria ciana cia isiraeli ciakiririo igithie mwena uria ukiri he Miriam niwe woire ndarama na akigoca ngai na akira ngai ni wega ni tondu thu iria ciamatengeretie itina manyita itina makinyira imacokie kuria Misri ringi asa no makirio ri ni moire Miriam ni oire ndarama na akigoca ngai kwaga gukorwo we wikarite hau niwe urabatarania ugoce mwathani na nigetha ona itura rianyu rituike ria kugaruruka bona asifiwe thank you ngai ni itura riri ritu thank you ngai ni tondu woguo tukoragwo thank you mwathani ni tondu woguo tuigite na thayu ona gutiiriga kuiyo gutiiriga gwika atia niguo ngai ni tondu we niwe utuikite murangiri witu mwathani ni thank you ni thank you Jehova ni tondu kinya wa ciana ici citura riri ritu ni tondu ni igukora ikuwe ni igukora na muhiano waku na ciana icio itukuma itikunyarirwo ni ndaimono itikuma njira-ini cia ngai ni igutura ciendete ngai na inyoteire uhoro uyu mwega wa ngai bona asifiwe na koguo ri ni wega gutonya ihingo-ini cia ngai na njira na ngatho tonyerai ihingo-ini cia hekaru yake muri na ngatho thiei njia-ini ciayo mukigocaga mukimucokagiria ngatho na mumugoce koguo ni kuri nginya na kugoca mugocere uragoca naguo reke ugoce ukicokeria ngai witu ngatho cokia ngatho ni kiria wi nakio cokia ngatho hindi ciothe ni tondu ona thiini wa mahoya ri nduthiaga urikite ati we ngai ndahoya undathime na giki ndahoya undathime na mbeca nyingi aca thie na mutaratara hari ngai thie na mubango ni tondu ni ngai wa mubango ambiriria na ngatho mwathani ni wega ni tondu ni wandindia ni wega mwathani ni tondu ni thire kundu kuingi na ndatuika wa gucoka ti kawaida kumagara na gucoka menya ti kwimenyerera gwaku no ni ngai we utumire umagare na uhote gucoka na gwaku wi na thayu bona asifiwe ndakinya mucii nyambe thie njire mwathani ni thengiu mwathani ni ndakora ciana ciakwa na thayu ni ndakora gwakwa kuri na thayu muthamaki mwega ni tondu we ni unjiguirire tha ndamenya ni ngai unjiguirire tha gwika maundu maria njikite muthenya wa umuthi ukundu nyuma kundu thiire ni ngiukire ni ngionire mauru no ngai ni agirereirie na ndacoka ndi na thayu wake ni guoko kwa ngai bwana asifiwe cokia ngatho ethagathaga gicunji giaku thagathaga undu mwega waku kiria ukihota gucokeria ngai ngatho nakio na nigetha gituike gia kwamukirika nake ngai ni egutuika wa gukwariria ringi bwana asifiwe ni tondu ngai witu mwega na withanyi riria wamucokeria ngatho guoko gwake ni ukuona wihokeku wake ni tondu ndungimucokeria ngatho winyihitie no mwendete na wirutiire agutigie oro uguo bwana asifiwe riria kwari na andu aria ikumi ri mahonirio murimu wa mangu-ri ni kwari no umwe tu wathire agicokia ngatho ni tondu na jesu ni amuririe atiriri muma igana na akimera tuma ikumi no nie no we wiki woka wacokie ngatho ii ni nie ndoka gukwira ni wega koguo ngatho ni cia bata na riria acokirie ngatho ri ni athire githie na thayu koguo ri aria ni mahonire niguo na ni mathire na matietikirire gucoka na thutha guthie gucokeria ngai ngatho gucokeria jesu ngatho ni magithire no uria mathire
rĩ nĩ hanĩ na ũtiganu noyũ wathiria gĩcokia ngatho nĩ tondũ ũyũ nĩ agarũrĩrwo nginya mũtũrĩre wake koguo tũkũhona tuahona no na mũtũrĩre wake nĩ wagarũrwo bwana acibiwe ĩtĩkĩra gũcokeria ngai ngatho na wĩtĩkĩre kũmuonia nĩ ngatho wĩna bata nacio ũrenda kũmũcokeria na ti atĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ nĩ tondũ nĩ ũrenda tu kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa agwĩkĩte ĩyo na gũkorwo nĩ wanina wiki ng'ima nĩ wanina mwaka mũgima nĩ wanina mĩaka ĩigana nĩ kũrĩ na mũthenya ũrĩa mũndũ aciarirwo kũngwagĩra na maita maingĩ nĩ tũririkanaga na ũkera ngai nĩ wega no nĩ ũrĩ weciria no mũthenya ũrĩa ndaciarirwo rĩ nĩ kũrĩ na twana tũingĩ mũno twakuire nĩ kũrĩ na twana tũingĩ twaciaranĩirwo natuo no ũmũthĩ ũyũ rĩ matikinyĩtie mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo nĩkĩ thiĩ tu ngera ngai nĩ thengio na ngwĩra gĩcunjĩ gĩkĩ ndigũthiĩ gũkũngũĩra na arata akwa na kũu oro ũguo ndigũthiĩ tu gwĩka maũndũ makwa oro ũguo ndikuoya thiĩ ngakenia andũ aca ti andũ maheire muoyo ti andũ mandorete ũguo njigana ti andũ manjĩkĩire ũguo njĩkĩtwo no nĩ tondũ nĩ ngai ũndũirie muoyo rĩ na nĩ ngwenda kwambanĩrĩria nake wega rĩ koguo rekethiĩ na gĩcunjĩ kĩa ngatho nĩgetha nyingĩre ihingo-inĩ ciake na ngatho bwana acibiwe koguo rĩ nĩ wega gũthiĩ wee mũthenya ũrĩa waciarirwo thiĩ na ngatho kĩgongona-inĩ kĩa ngai na warĩkia kũmũcokeria ngatho rĩ rĩu no ũthiĩ wĩke rĩu no ũthiĩ wĩke ũrĩa wee ũkwĩriragĩria ndĩramaanisha atĩrĩrĩ we ongorwo nĩ ũgũbangĩte mũthenya ũcio nĩ ũgũkũngũĩra rĩ no ũhote gũkũngũĩra gũcokeirie ngai witũ ngatho ona igongona rĩrĩa ũkĩka rĩngĩkorwo rĩrĩrathime mũno makĩria wambĩte kũririkana nĩ ngai we mwene ũkũhete muoyo nĩ ngai we mwene ũkũninithĩtie mwaka ũcio nĩ ngai we mwenyewe ũtũmĩte ũkorwo wee ũhana ũguo ona nĩ kũrĩ aingĩ mathomire no arĩa mathomire rĩ nĩ anini ao monete mawĩra na wee ndwathomire na wĩna wĩra mwega bwana acibiwe wee nĩ ũrambatĩririo ngathĩ wee nĩ ũrahotire gũthiĩ kĩrathi kĩngĩ ndũrĩ harĩa ũrarĩ bwana acibiwe cokia ngatho ĩtĩkĩra gũcokia ngatho wathiĩ na mbere na gũcokeria ngai ngatho rĩ nake mũgendere kana mũkĩrĩ ũrĩa ũkaga naguo ndũngĩhota kũmenya na ndũngĩtaũkwo na ndarĩkia kũmenya ngai nĩ okaga na ihenya mũno rĩrĩa ndacokia ngatho nĩ ngwenda gũikara hĩndĩ ciothe ngĩmũcokagĩria ngatho ngĩmũgocaga koguo nĩ gũcokia ngatho na kũmũgoca ndĩmũgocithie mbere ya ndũrĩrĩ nyanĩrĩre njuge ũyũ nĩwe ngai ũrĩa ngũtũra ngocete nĩ tondũ nĩ nyonete mawĩko make nĩ nyonete ũrĩa njĩkĩire nĩ nyonete kũndũĩrĩra ndũĩrĩire atĩ ĩno ti ya mbere mbarĩ ĩrĩa ndĩragerera tiyo ya mbere ngai nĩ ahotanĩire nyingĩ kuma rĩrĩa ndaciarirwo rĩ na ngoma ndendaga rĩ ona ndendaga kuona nĩ ndona thĩ rĩ ndendaga kuona nĩ ndamenya ngai ũyũ rĩ githĩ ndikĩmenyete nĩ ũndũ wa ngai nĩ tondũ ngai nĩ okire akĩrwa mbara nene mũno na nĩgetha niĩ hote gũkorwo ho mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ bwana acibiwe koguo niĩ nĩ ndĩrabatara gũcokeria ngai ngatho nĩ ndĩrabatara kwĩra ngai witũ nĩ wega ona gũkorwo wĩna mũciĩ mwega gũtiramakaria kĩrĩa wĩnakĩo na kĩrĩa ũtarĩ no nĩ atĩrĩrĩ amba ũcokie ngatho nĩ mũciĩ ũcio cokie ngatho nĩ gũkorwo nĩ ũhetwo ona kanya ga kũruta wĩra wake nĩ tondũ ti othe metĩkĩrĩtio kũruta wĩra wa ngai mwathani agocwo atĩ okaga kũrĩ ũrĩa we eyendera mwathani agocwo na koguo rĩ ndamenya ũguo rĩ nĩ wega ngacokagĩria ngai ngatho ngamenya ti kwagĩrĩra gwakwa kũnene ona tikane ti gũturia maru nĩ tondũ ndikĩrĩ mũkinyanĩru niĩ ndĩrĩ o mwĩhia nĩ tondũ wa tha ciake nĩ batiĩ kũmũcokeria ngatho nĩgetha niĩ hote gũtwarana nake bwana acibiwe ndingĩtũra ndĩmwĩraga he ndingĩtũra ndĩmwĩraga ndũnjĩkagĩra ndingĩtũra ndĩmwĩraga ndũnjiguaga na nĩ ma nĩ arahotoma nyone mũthenya ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ bwana acibiwe ti atĩ tondũ ndĩrakomire ndĩramwĩra no nginya he aca ti atĩ tondũ rĩera rĩrĩ ndĩrahihie no nginya ndĩrĩhihie mwathani aca no ndĩhagĩrĩire ona gĩkĩ ndĩrahihie mwathani nĩ thengio baba nĩ tondũ rĩera rĩrĩ ndĩrahihia nĩ rĩaku angĩrĩtua kũrĩ kũnja no arĩ kũnje na nĩ ũrĩa gũthiaga no nĩ tondũ wa tha ciake niĩ nĩ ngwenda gũikara hau ngĩmũgocaga ngĩmũcokagĩria ngatho nĩ tondũ nĩ andathimĩte na maũndũ maingĩ mũno to nginya ũkorwo nĩ ũndũ wĩgiĩ mbeca aca ũgima mwega wa mwĩrĩ ndĩmũrathime gũkorwo nĩ ndĩramenya kiugo gĩake na ndĩna hinya ndĩmũrathime gũkorwo ndĩna thayũ wake ndĩmũrathime
gatime ni wega kuri ngai cokeria ngai waku ngatho tura tuwetikirite kumucokeria ngatho ni tondu ngai ni mwega na ni mwagiriru itikira gucokeria ngai ngatho ni tondu we ni mutheru in Jesus mighty name amen amen